Asante. Usheta Karo Wanjiro. Hosana. Yes, milele. Oh yes. Yes, tunakuabudu, tunakusifu, tunakushukuru. Yes. Todoga inegai. Na gutire gai ugi. Asa. Gutire gai ugi. Gutire gai ugi. Tiga gai oro ucio. Ucio mubu wa thi no bira iguru. Ucio wetiketie na ugithie kwa jaruo mamwitaga Nyasaye. Na tikuga ati atiga gutuika ngai to ni to Nyasaye. Ati kana ni wao. Aza. Na ucio mwe wathie kuria twitaga ikamba-ini makamwita Muyai. Yes. We ugeciria hihi ngai ungi tofauti kana wathie kuria kwa Maathai. Yes. Agetwa Enkai. Yes. We na ugeciria ni ngai ungi tofauti. Ni ngai ungi tofauti. Acha ngai ni umwe o ucio mumbu wa iguru na thi. In fact, let me tell you one thing, Odura ugenagia ginya ringi na ringi gamaka ona ni inakuwa tisho kwangu. Yes. Riria ugikara ugubiciria maundu maria mangituma ati witikie ati ni kuri ngai ri ukiri ugu witikie ni kuri ki ngai ni kuri ngai ri ni kuri maundu maingi mamwe tugaga ati ni kurora tu mama itho the creation itself ubi wa ngai guo mwenyewe na functionality yaguo uri urutitharagia wira autoradi ndage kugwetera haha ndagakwira atiriri gutire kindu gitari mwambiriria ndukanahenio ni mundu ati mundu akwira ati kindu. In fact, can I tell you something? Ndegwite mundu ngekiuga atiriri ungithie kwagio na scientist aria maigaga ati ni kwari na kindu getagwo the Big Bang Theory. Umoragia ati niki kiambiririe the Big Bang Theory magakirira how yes, oni maraiga ni kwari na the Big Bang Theory. No ukamera atiri ukamoria atiriri fine, there is no problem tondu for anything to have a cause, it has to have an effect. The tiguo. Or anything to have an effect has to have a cause. The tiguo. So the Big Bang Theory, what caused it? And then they keep quiet. Yes. Yeah, they keep quiet. And that's the reason why Kekwera waikara ukaiga hosana milele. Milele yawe. Yes. Na in fact they know the book of Proverbs. Yes. Na yugaga wega muno tura wihokete Mwathani na ndukehoke umenyo waku we mwene. Tura wihokete Mwathani na ndukehoke umenyo waku we mwene. Tondu, can I tell you something? Umenyo kaingi na kaingi ni gwikirwo wikiragwo thiini waku. Tariu ona umenyo tondu wi kwandika ritwa riaku. They can't understand. Umenyo waku menya ati ni wi kwandika ki ritwa riaku. Umenyo ucio ndu wacokire ugitua ni waku. No waimite hari andu angi kuma mwarimu uria waku wa nathari guko guo nginya mwarimu waku wa primary tamaka thaici kata ona no ukiri ugo tondu ona uthi unegenie nyina wa ngari ta muthenya ta wa rucio kana muthenya ta wa Saturday riria kuo mucii tondu wina umenyo fulani ukarora irio icia kuheri ukona mutumia ucio arenda okwe hatire na carbohydrate tondu arenda kuruga balanced diet tondu ni wageire ki umenyo no umenyo ucio kwari horo wa mari kiambiriria ni woi horo wa balanced diet. You've been taught. Na nikio ngai igate it is dangerous by the way kugia no umenyo witu ithui tondu umenyo ucio tukoragwo naguo ukoragwo umite kuri andu angi. The reason why wonaga ona ringi mundu agathoma arikia guthoma ukaiguaga na iga kurigana no guthoma gutire ngai. Nikio raigua ngai ekwira ati the book of thimo Proverbs, I think it is Proverbs 3 muhari gwicira wa 5 ne yugaga ati tura wihokete ngai na ndukehoke umenyo waku we mwene. Ugo nugo rero tura wihokete ngai. Yes. Na ndukehoke umenyo waku we mwene. If I'm not wrong, kaune tugithagio indi mwe twikiria Sunday school. Tugithoma guku twagithomagira horo wa ungai kuria seminary seti seminary we na ugwetaga maundu thina ngukoragwo wiki ari munegere cio na mutwarithie na gitoero gitoero nake akoragwo hana ugu tondu turanjira turenda ndeio ri tigukigeria ri kumwathomithagio maundu kariku na ndikiuria kira na githi ti kanitha-ini muthu
Githiti kanitha-inĩ. Okay, ũguo ndiga kũruta wĩra mũrigito wako guess. I'm not very good at guessing things. You shouldn't guess them like that. Don't overthink. Waroko ikikuhutia roto tia ndero hiyo Nĩ gwĩciria gwĩciria kũrĩa ingĩkorwo ndamenya twathomeithĩrio kaũndũ kau kanitha-inĩ maũndũ maingĩ ndipo kũu na Sunday school ĩyo tondũ nĩkuo twagĩthomaga kĩndũ gĩtagwo verses. Nĩguo haigaga mũthoni hau haigaga ũtũũre wĩhokete Ngai no wachane na hii mambo ya kujifanya ya mjuaji eni Ogo tora hokete Ngai. Na ndukehoke umenyo waku we mwene. Augaga atia na githungu. Ne uri ya githungu. Trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thine own understanding. Para King James Version. Ogo athaini na thairi. Kuro kutuare. Ada King James Version. Kuro ule kuare. Kuro kwa tuarira riu nduri renge hutha huthu Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Thank you. Yes. Thank you. Tondu ni twiyuragiria maundu maingi nginya maundu maria matukora yes ni twiyuragiria na tukambiriria kuroria maitho iguru tukiuragia Ngai otoria muria muririe Ngai wakwa undiganiirie niki ni undu wa our own understanding. Yes. Na Ngai ni mwega akora wahana mumbi wa nyungu mumbi wa nyungu ni uria kaga ni mumbi wa nyungu ni urakora kwina mumbi wa nyungu no ukorwo tondu ngiona barabara ya kanyungu na atari kwete wa guthondeka nyungu ndio na atari barabara ya kwanyu. Yes ndire ko horo wa mumbi wa nyungu tondu mathaa haria makinyite ri awatuthiite ri afadhali twende nyumbani. Asante sana.